Kwa ihinda arĩmi a kahũa gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩteta nĩ kwaga umithio wa ũrĩmi wao, ona thengia wa gũkorwo magĩkarutĩra wĩra mũingĩ wa gũgatungata kuma karĩ o mĩgũnda. No rĩu arĩmi a kahũa nĩ mahetwo mwĩhoko thutha wa thirikari kwarĩra mĩtaratara ya kũrurumũra ũrĩmi ũyũ. Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua akiuga nĩ marabanga ũrĩa thirĩ wothe wa arĩmi a kahũa ũkũrĩhwo, ũndũ ũrĩa ũkenereirwo na njĩra nene nĩ atongoria na arĩmi. Ndikwenda kwaria mũno, he kaũndũ tũrabanga nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa mwĩnamo, ona angĩ nĩ marakĩrekeirwo. Ũkĩrĩ wandana wa mũgongo, ũkĩrĩ wandana wa mũgongo. Koguo maũndũ ma arĩmi a kahũa twarĩtie na president na nĩ arakena mũno nĩ inyuĩ, nĩ akũmwenda mũno, ona nĩ mwakĩmwĩkire wega na nĩ tũiguithanĩtie, na thutha wa wiki 2-3 tũtingĩkĩria hau mũnene wa bũrũri nĩ akwaria na akwaria ndeto njega ikũmũkenia nĩgetha ona inyuĩ mũikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Makiaria mwena wa Ikũndũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra kĩganda kĩerũ gĩa gũthĩa na gũkonyora kahũa, atongoria maugĩte he bata thirikari kwĩhĩka kũrĩha mathirĩ macio. Minista wa Thothaithi Simon Cherugui akĩgathĩrĩria ngwatanĩro ya arĩmi a kahũa nĩ gũka na rĩciria rĩrĩ rĩa gwaka kĩganda gĩkĩ, akiuga rĩu ũrĩmi wa kahũa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũgũcoka harĩa warĩmi akayana hau kabere. Na ni huzuni kubwa sana, kwa hiyo miaka yote tumeona umaskini na wakulima wengi wameumia kwa sababu ya usimamizi wa mimea hii ya kahawa. Lakini niko na matumaini kwamba leo mara ya kwanza Kenya nzima tunazindua miradi ya kushaka kahawa hapa Murang'a. Miaka yothe tutie twakona kahũa gaitũ tũragatwaraga KPCU kangĩ gakoyo nĩ andũ angĩ. Rĩu union ya Murang'a ĩrathĩa kahũa nginya gakarĩka. Koguo hĩndĩ tũkwambia gũthĩĩra haha andũ aitũ nĩ marĩrĩhagwo on time, na ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno. Koguo tũkũhoya tũnyitĩrĩre na ũnyitĩrĩre gavana nĩgetha ongerere gĩthĩi gĩkĩ gĩkorwo kĩna capacity ya gũthĩa kahũa ka Murang'a. Rĩu arĩmi a kahũa marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ ũrĩmi ũyũ nĩ ũkũgacĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ikũndũ Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.